Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga tuingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmenyana nake makĩria, tumenye kũrĩa oimĩte, tũigue karũgano gake tondũ nĩngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, no nĩ atĩrĩrĩ, karũgano gaku nĩngwĩraga ona kangĩambĩrĩria gethĩ mũno, mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo gũkenga na ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩwamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na nĩndĩrehoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũmwe kana erĩ mekũheo kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Ngakũririkania ũrateng'era kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television, nake mũgeni witũ etagwo Pauline Mũrathime, na nĩegũthathaũra rĩtwa rĩu mũno, na ciũria iria ciothe tũngĩenda kũmũria tũgũkorwo tũkĩmũria nĩ tondũ egũkũ na nĩeharĩirie gũtũcokeria, na ningĩ kaũndũ angĩkorwo enako rĩ nĩegũtũmenyithia, na ningĩ no arĩtwĩra kũrĩa onekaga. Mbere ndaya ndĩmũnyitie ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkenga. Mũrĩ gũtwo Pauline? Kwĩra atĩa? Kwega mũno. Karibu kwa Gikuyu TV. Thank you. Na nĩndakĩra nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ageni manarugĩrwo na makaga gũka, no rĩu we nĩwetĩkĩra gũka, ũguo wamũkĩre ngatho ciakwa na cia Gikuyu TV. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe rĩ, ndũrore kamera yaku wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV. Hamarĩtwa nĩ Pauline Mũrathime. Ikaro hau tũthiĩ na mbere kũmenyana wega. Kĩũria kĩa mbere, Pauline Mũrathime nũ nĩguo tũngĩenda kũmenya? Pauline Mũrathime nĩ mũtumia, nĩ nyina twana, nĩ mũini. Na umĩte kũ? Nyumĩte gũciarĩrwo gwitũ nĩ Nyĩrĩ, mwena wa Mũkũrũ-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Karundu. Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ, Karundu. Karundu nĩ kĩ kĩonekaga kĩingĩ mũno ũgĩkũra, kana nĩ kĩ wakũrire ũkĩonaga? Karundu kĩrĩa njũĩ kĩingĩ rĩ nĩ irĩma na kahũa. Koguo kwanyu nĩ matuaga kahũa mũno. Koguo rũgano rwa kahũa nĩ ũrũĩ wega. Na nĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩkũhingũrĩire mĩrango ya gũka gwa Gikuyu TV, no twende kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa Karundu kahũa-inĩ rĩ, hihi nĩ mwakoyaga nyĩmbo kũu mũgĩtua kahũa kana ũini wambĩrĩirie ha? Kahũa-inĩ rĩ, kũu nĩkuo ngandainagĩra mũno ndĩ mũnini. Ndĩ kanini rĩ, ngĩina kahũa rĩ, andũ othe nĩmamenyaga makĩnjĩtaga Cikũ hĩndĩ ĩyo, Cikũ kahũa-inĩ, na ndagĩikũrũka kĩanda tondũ gwitũ nĩ kwa irĩma ona ndaikũrũka no marĩmenya nyuma kĩanda, tondũ ngũikũrũka na nyĩmbo na nyambate nacio. Na kĩheo kĩa mũndũ kana kĩndũ mũndũ agatuĩka kĩonekaga mũndũ mũnini, kana hĩndĩ ĩrĩa kana karakũra, nĩguo mũciari kana mũndũ ũngĩ o wothe, either mwarimũ kana mwarimũ wa Sunday school kana mũhunjia, nĩwe ũroraga akona atĩrĩrĩ, kana gaka kena kĩheo. Hihi nũ ũngĩririkana wakũranaga kĩheo gĩaku wĩ mũnini? Niĩ nĩndirikanaga ta kanitha-inĩ kũrĩa ndathiaga, ndarereirwo kanitha wa PCA, na kũu kũngĩakorirwo na macindano ndiatigagĩrĩrwo gũthiĩ kũinithia. Okorwo nĩ Sunday school ndĩ hau kũinithia, okorwo nĩ thukuru tũgĩthoma parĩndi nĩ ndĩrakĩinithia. Na he mũciari na he mwarimũ na he mwarimũ wa Sunday school kana he pastor, hihi nũ ũngiuga mũno nĩanyitagĩrĩra kĩheo kĩu gĩaku gĩa kũina? Mũno rĩ ngiuga nĩ brother ciakwa, acio nĩ magĩtambũrĩte mũno, tondũ ona ingĩmera nĩndĩrenda kũina acio nĩ manyamũkagĩra wega, ona aciari akwa ona ũmaigua ũguo rĩ nĩmakenaga mũno, tondũ matiangiragia kũina, matirĩ mangiria. Na your brothers makwĩraga atĩa? Brother ciakwa rĩ kwanja nĩmendete mũno, nĩ brother ũmwe wĩtagwo James Mũkombi, nĩtũĩ nĩarerorera harĩa arĩ, ũcio nake nĩendete mũno, nĩendete no nĩwe wanyonithagia no ũthiĩ haraihu, ũguo ona rĩrĩa ndona ta itangĩhota rĩ nĩnjĩraga nĩ ũraina wega mwana witũ, akĩgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Nĩguo kahĩndĩ gatuĩka atĩ rĩu kwĩ mũndũ gũkũya rwĩmbo mũciĩ mũkĩrĩa either supper kana ranji? Kũu rĩ akĩrĩ nginya tondũ tarĩ ũguo no gĩthambia indo kana ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ no ũrĩriganĩrwo na nyambie kũina, koguo rĩu ĩyo yarĩ kawaida, ona ndekoraga ona ngĩina kũrĩa gũtagĩrĩire kũinwo. Na tũgĩthiĩ thukuru, tũcoke thukuru nakuo, kũu nakuo
no wainaga kana gwathiaga ate ni ndainaga muno thukuru tondu kwina macindano ndiatigagirirwo kuna twarambe twitura ni gicagi-ini no nginya ukorwo na turwimbo kuna ko ndiatigagirirwo kuna kwenda thia kuina na no nyende gukuria karo waririkana rita ria mbere kuinira andu aingi muno twana ri tumenyerete kuina tondu no amenya twana tuticonokaga twainaga tondu tariu uguo I think de kindu miaka 5 ni ndaiganete kurugama mbere ya andu na nyambie kuinira andu in fact riu ndirikanagio ni andu aria agima maketira ni uririkanaga no watonirie rwimbo fulani ni ona ndingeririkana no ni mamenyerete kuigua ngiina niguo na no nyende gukuria kiuria kingi mundu ni aciaragwo na akarererwo moko-ini wa muciari agakura agathomithio akarikia mathomo na riu he handu mundu akinyaga either muciari agakwira riu Pauline riu ni ugimarire no umenye uri ungika thiethe kawira kana umagara riu ukemathire kana we mwenyewe ukona riu ndigũikara moko-ini ma muciari ringi riu ni ihinda ria ndenda tutaririe gatakati ka ihinda riu na kwambiria kuina gwaku hihi wakinya ihinda riu weciririe wambirie gwika atia ni ndarikia mathomo makwa ri ndambire ngiandikwo handu gatuka-ini ndendagia nduka-ini hau niho ndambire kwambiriria muturire gikiende ndiagicoka Ngai akindathima nakwa riu hau niho ndambiriirie wambiririe gatuka kari kene ndandikitwo ukiandikwo gatuka kene waima hau wathire ugaku ndauma hau ngithii ngiga gakwa na kai wagire experience na ihenya atia ya kuhingura nduka sana ndaikarangire miaka 10 miaka 4 gatuka-ini ukau gatuka-ini kau kene na mutiahitanirie na mwene tutiahitanirie tutiumira undu hitanite no nginya ngigikorwo wi mwihokeku muno ono muthe mwene tungicemania ri no akenaga na no adirikanaga ugaikara gatuka-ini miaka 4 na njiguaga ithanduku rimwe ria soda imwe niyo baida na niwahotire kumanage gatuka kau kwa miaka 4 na waima hau Ngai agikuhe gaku na umuthi no ukoragwo kau gaku umuthi uyu ndiendagia nduka-ini no ni ndumaga nguo kundu gwitagwo Uhuru Market koguo riu waima gatuka-ini wambirie gutuma nguo Uhuru Market na aria ndenda tuke tondu ni ngwenda twambe tuikirie riu ngwenda twambe tuke haria wini wambiririe wini waku no tutanakinya hau ri no nyende gukuria atiriri mundu wikuria gicagi wakina nyimbo cia kanitha-ini nyimbo cia thukuru macindano na kina kana nyimbo iria waiguaga no ni hari mundu waiguaga kana weroragira ukoiga ni no nyende kuhana ta ng'ania yani ng'ania ni ngenagia ni kiheo giake kia wini na riria ngahota kuina ni no nyende ngaina ta ng'ania ni hari mundu wa kugucagiriria hihi ni tuinaga muno kwanja nyimbo cia Jane Muthoni icio nicio ngurite ngiinaga muno na ndakeneneha ri he mundu ngi weyumiririe tagwo Jimmy Sibisa Jimmy Sibisa ni ainaga wega muno na ni ngenagio ni nyimbo ciake na riu ucio no ingienda gutukia thank you muno mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga iria kuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni ngetwo Makombe Pilot mugeni witu nake etagwo Pauline Murathime tukamba kuhumuka o hanini tu twirorere rwimbo rumwe ruria ainite no ni tugucokereria ndigathie haraya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa na no akigua karugano gake ka hau kiambiriria na haria wini wake wambiriirie no kuria kahua-ini kuria kwao Nyeri na kau ni kuga kuyaga andu makamenya Pauline kahua-ini na no akigua ningi agimana uria arakura ni eriragĩria wini wa Jane Muthoni na agicoka akienda wini wa mundu ugwitwo Jimmy Sibisa muno na Sibisa twiriga gukorwo twinake haha muthenya ũngĩ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru na akiuga ati ona mũthĩ ũyũ nĩ aiguaga no ende kuina ta Sibisa na riu ni ngwenda tumurie kiuria kingi tondu haha na ngorire umuthi ciuria iria ciothe ungienda ni tugukorwo tukimuria mundu gwitwo Pauline ni weririria wini wa Jane Muthoni ni weririria wini wa Jimmy Sibisa nduri urambiria gutunga ciaku ni undu uriku ucio wokire nigetha wambirie gutunga rwimbo rwaku I think mundu aciaragwo na kiheo rwimbo rwakwa rwa mbere ti ndatunga ndatungire ndio kana kanini to ndari na ta miaka 10 uguo no ndio mundu athiaga studio akarecord mundu ambagia nako riu ni ndambire ngihingiririo uguo no riu ni hindi ndirambiririo
itunga ciakwa. Koguo watungire rwimbo wina miaka 10? Ndatungire rwa mbere na miaka 10. Na rwimbo rũu rĩ nĩ ruo ũrarekondire rwa mbere? Aca, rĩu ndina record. No ngahihirũka record hĩndĩ ĩngĩ. Na watunga rwimbo wina miaka 10 waikara na ruo ndũĩ ũrĩa gũthiaga studio ona ndũĩ ũngĩka atĩa na ruo, na no wacoka wakinya handũ, na no nyende kũmenya nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio warekondire rwimbo rwa mbere? Kwarĩ 2016. 2016 nĩyo ndarekondire rwimbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. 2016 no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ona mwĩroreri no nyende kũmenya nĩkĩ kĩu gĩa gũtindĩkĩrĩria waigua aca rĩu no nginya nyine, no nginya thiĩ studio, no nginya rwimbo rwakwa rũiguĩke, tondũ nĩ kĩĩ ũndũ gĩũkaga? I think kwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩheo. Kĩheo ndũngĩhota gũkĩhingĩrĩria, na nĩ kĩndũ gĩikaraga gĩgĩtherũkaga ngoro-inĩ ya mũndũ, no no wakĩhingĩrĩria no kĩriuma. Rĩu niĩ ndaikarire nyĩmbo no iroka nyingĩ, ngĩona ndingĩhota kũhingĩrĩria. Na nĩkĩo ndoire ikinya rĩu rĩa gũthiĩ gwetha menye nĩ atĩa gũgĩthiaga. Na tondũ wathiĩte studio rĩa mbere, ndwathiĩte studio hĩndĩ ĩngĩ, hihi ũkũmenya studio atĩa kana no ũgũkuonie? Studio niĩ gũthiĩ no Ngai wandeithirie, tondũ ndingiuga he mũini wanyitĩte guoko kana he mũndũ wandwarire, no Ngai tu wandongoririe na ndiakĩũrire. Na ndakũria kĩũria kĩu nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno ingĩenda gũteithia andũ, ũkoraga atĩ nĩ andũ, kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na tũrũgano twa atĩ niĩ ndendirwo harĩrie mbeca cigana ũna, ngĩrwo njethe 50,000, ngĩthiĩ ngĩka harambĩ gĩcagi, ngĩũka ngĩhe mũndũ cikĩũra, ngĩigua thimũ ya mũndũ ũcio nĩ yahora. Rĩu gwĩ tũrũgano tũingĩ mũno ta tũu, koguo we Ngai agũteithirie tu ũkĩmenya harĩa ũngĩthiĩ studio? Niĩ Ngai nĩwe wandeithirie, ndiahenirio, no henanirie. Na wathiĩ studio no kĩrekondi audio, nĩ waiguire rwĩmbo rũu nĩ rwaima ta ũrĩa ũngĩendire? Nĩ ndathire studio na ngĩrekondi rwĩmbo, na gũtuĩka ndiarĩ na ũmenyo wa kũmenya rwĩmbo rwega na rũru, no nĩ ndehokire producer ũcio na ngĩtĩkia nĩ rwega, na rĩrĩa ndarũneanire handũ-rĩ nĩ nyonaga ta rĩu ũguo mũkĩrũthaka, ũguo ngamenya nĩ rwega. Thengiũ mũno. Na kĩratũma ngũrie ciũria icio tondũ ningĩ nĩ ũkoraga atĩ mũndũ tondũ nĩ woneka wĩ mũgeni wĩini-inĩ, producer ũrĩa wakora agakũhũrahũrĩra hau mũthenya ũmwe ũkainũka na rwĩmbo na agakwĩra nĩ rwega, no ũgacoka kũmenya nginya wĩkĩrĩte video, wathiĩ kũinĩra andũ ũkaigua magĩkwĩra rwĩmbo rũu rwĩna gatithio. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩkũragia ciũria icio nĩ tondũ we nĩ wagĩtuĩrĩtwo rĩa kũrekondi na ũkarekondi nyĩmbo na ikaima wega. Na kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkiuga nĩ mathĩna marĩkũ watũnganire namo hĩndĩ ĩyo wĩ mũini mwerũ ũkĩingĩra wĩini-inĩ? Mathĩna nĩ maingĩ wĩini-inĩ, tondũ wĩ ta mũini mwerũ-rĩ, wa mbere kwamũkĩrwo ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ, na wa kerĩ ona gũthiĩ kũmenya kũrĩa ũgũtwara nyĩmbo ciaku nĩ thĩna. Ũndũ ũngĩ nĩ ona kũmenya nũ ũngĩkuoera video njega nĩ thĩna, sana sana ũtarĩ mũndũ ũkũnyitĩte guoko, no ũngĩhoka Ngai maũndũ maku nĩ magagĩrĩra. Na no nyende kũmenya gũkũ kana wamũkĩrirwo? Gũkũ nĩ ndamũkĩrirwo wega, na nĩ nyonaga mũgĩthaka nyĩmbo ciakwa, na nĩ ngatho nene ngĩcokeria Gĩkũyũ TV. Mũini ũraina hau kana ndoĩ njĩra ũngĩmwĩra atĩa? Mũini ũraina-rĩ, ingĩmwĩra ethe studio njega, ona ndagake nĩ ũndũ na ihenya, rwĩmbo rũtikũraga, na rwĩmbo no ina ũmũthĩ kana ũkaina next year, rwĩmbo rũgũtũra rũrĩ o rwerũ. Na ingĩra mũndũ agĩage ngoro ya ũkirĩrĩria, tondũ ũkirĩrĩria nĩguo ũtũmaga mũndũ agakinyanĩra ũrĩa Ngai arenda. Ũngĩkorwo na ihenya ndũngĩkinya, no ũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩguo. Na ũndũ wothe wĩ mathĩna nĩ ũrĩ mawega maguo, we ũngiuga nĩ wega ũrĩkũ wonete kuma 2016 watuĩka mũini-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ mũini? Kuma 2016 no njokerie Ngai ngatho wa mbere, tondũ ona kũina rwĩmbo rwa mbere na ũgakorwo nĩ rwetĩkĩrĩka nĩ tha cia Ngai. Nĩguo. Ningĩ mainaga. Koguo-rĩ, wa mbere no njokeirie Ngai ngatho. Wa kerĩ, nĩ njũĩ macambĩki makwa nĩ meroragĩra na nĩ makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa. Na tiga nĩo-rĩ, niĩ kũrĩ ingĩkĩrĩ. Ũguo no njokerie macambĩki makwa ngatho mũno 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 mũno. Na nĩ ngenete mũno tondũ nĩ rwĩmbo rũu rũtũmĩte nginya haha. Tiga nĩ rwĩmbo-rĩ, na kĩheo kĩu-rĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ ngakinya kũndũ ta gũkũ, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Thengiũ mũno. Na watũĩra rwĩmbo rwaku warutire atĩa? Title ya CD ĩyo ĩtagwo? Title ya CD ĩtagwo Favor. Waririe ũhoro wa Favor nĩkĩ? Nĩ Favor ndahoyaga kwĩ Ngai, tondũ nĩ ndamenyete na ngataũkwo
kwirutanĩria kwa mũndũ no tũhũ no favor ya Ngai angĩkũhe favor kũndũ guothe kũrĩa ũthiaga nĩ ũrĩtĩkĩrĩkaga kaũndũ guothe karĩa ũrĩkaga Ngai angĩkahe favor nĩ karĩtĩkĩrĩkaga na nĩkĩo ndahoyaga favor tondũ nĩ favor ndahoyaga kwĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra wĩira atĩ favor nĩ rwĩmbo rwaku na nĩwe ũtungĩte na nĩwe wĩinĩire ndũĩ kũrĩ andũ matungaga magacoka makaremwo nĩ kũina makaiga magetha mũndũ wa kũmainĩra studio no twende ũtũhutĩrie hani rwĩmbo rũu favor yaku noyo ingĩenda gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani favor yaku noyo ingĩenda gwĩtĩkĩrĩka nĩguo ndahoya thank you mũno rwĩmbo nĩ rwaku na nĩ ndaigua nĩwe wĩinĩire studio he rwĩmbo rũngĩ rwĩ thĩinĩ wa album ĩyo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda gũtarĩria mwĩroreri rũkĩra yatũmĩte ũrũine hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo kwĩrutanĩria ndendaga kwaria ũhoro wa kwĩrutanĩria tondũ nĩ twĩrutanagĩria mũno maũndũ-inĩ maitũ biacara-inĩ citũ maũndũ-inĩ maingĩ no tũgakorwo na twerutanĩria rĩ gũtirĩ ũndũ tweka tũkerutanĩria arabu kĩyo gitũ gĩgacoka gĩgakinya mũico ũguo kwĩrutanĩria gwitũ rĩ Ngai atarĩ ho rĩ no ta tũhũ nĩguo Ngai atarĩ ho nĩ ata tũngĩhota gũtirĩ kwĩrutanĩria gwitũ no ta tũhũ nĩguo ndendaga kuga na mũndũ ekaga ũndũ ena muoroto kana matanya matiganĩte hihi we ũgĩũka wĩini-inĩ muoroto waku nĩ ũrĩkũ ngĩũka wĩini-inĩ rĩ muoroto wakwa warĩ gũkinyĩria andũ message ĩrĩa Ngai arenda kũhũthĩra tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mainaga wega ona kũngĩra angĩ meiheo njega ona kũngĩra ona me mũrũri mwega no niĩ Ngai anjĩtire ndĩ wika na akĩhe ciugo cia kwĩraga andũ rĩu ciugo icio ingĩgĩcihingĩrĩria rĩ ingĩgĩteithia andũ atĩa no niĩ ndendaga gũkinya ciugo iria Ngai arenda nginyie nĩguo thank you mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga twĩna Pauline Mũrathime thĩinĩ wa studio na ngĩhoka nĩ watwarana na ithuĩ wega ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ njũĩ ona ciugo ciake nĩ iragũteithia no kagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro no kamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ araiga atĩrĩrĩ tiga nĩ kĩheo kĩu kĩa wĩini-rĩ ndoĩ kana nĩ angĩkaingĩra thĩinĩ wa studio ĩno ya Gĩkũyũ TV koguo onawe kĩheo gĩa kũrutithia wĩra no ko nĩkĩo gĩgatũma ũingĩre ndege ũthiĩ bũrũri wa nanja kana ũthiĩ kũndũ ũtangĩecirie no ũkinye niĩ ngĩtũma Kũmbĩ Pilot no kũhũmũka tũgũcokereria Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you mwĩroreri rĩu tũka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Pauline acoke mĩhang'o-inĩ yake no itanamũrekereria no nyende gũkĩmwĩra akwarĩrie kana akorwo agĩkwĩra kiugo gĩake kĩa mũico tondũ nĩkwĩraga atĩ mũini ũrĩa ũraina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani akoragwo agĩkinyia ndũmĩrĩri na akoragwo akĩhunjia na wĩini na nĩ njũĩ mũthenya ũmũthĩ ingĩmũhe kanya ga gũkĩhunjia kiugo kĩmwe kana igĩrĩ no akĩone kiugo gĩa gũkwĩra nĩgetha we ũgĩe na mwĩhoko no ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro Pauline ndĩrenda gũkũhe kanya gaka wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ũkĩrorerwo nĩ andũ bũrũri mũgima na nja ya bũrũri wa Kenya kiugo kĩrĩa ũngĩhe mũndũ ũkwĩroreire tu nyũmba tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka ndarĩ handũ ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ona wĩra ũrĩa araruta rĩ tiguo wĩra ũrĩa angĩendire gũkorwo akĩruta koguo no mũhinyĩrĩrĩku mũndũ ũcio rĩ no ende mũthenya ũmwe onake agaikarĩra gĩtĩ ta kĩu ũikarĩire kana nĩendaga agakinya handũ angĩonekana aige atĩ wĩra ũrĩa aciari akwa marutire wa kũndera ndwarĩ wa tũhũ mũndũ ũcio ũkwĩte ngoro ngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩona Ngai akũigĩte hau ũguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Ngai akũigĩte hau nĩ tondũ ena rũciũ rwaku rwega ũngĩona Ngai akũigĩte hau rĩ wĩhoke Ngai tondũ Ngai ndahũthagĩra andũ arĩa magacĩrĩte no ahũthagĩra mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩgetha rũciũ rwaku waruta wĩra waku wera mũndũ kũrĩa ũgereire onake akagĩa mwĩhoko na ningĩ rĩ nĩ wĩra Ngai akoragwo agĩkĩra ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũgathiaga ũkĩrahaga mawĩko ma Ngai nĩguo thank you mũno Pauline na kwĩ mũndũ ũngĩũroria nyĩmbo ici ciaku njega mũndũ angĩciruta kwa angĩcibatara nyĩmbo ciakwa no cionire thĩinĩ wa YouTube kana gũkũ Gĩkũyũ TV ũngĩrorera nĩ ũgũciona YouTube egũthiĩ andĩke rĩtwa rĩrĩkũ ũkwetha Pauline Mũrathime kana ethe Favor kana ethe Wĩngai kana ethe kwĩrutanĩria ciothe nĩ egũciona kuma 2016 waina rwĩmbo rwa mbere
ni kuri andu maiyukirie nyimbo ciaku na magicienda ni ukiambia kugia na macambiki nginya umuthi ukuria wathie ni uri macambiki utiga wagia kundu na ninge kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV no yo yongerera macambiki macambiki maku mothe nimo ingienda gukorwo kiariria ndagika imwe. Kai macambiki makwa othe me haria mari marerorera mbere no ndimacokerie ngatho aria manyendete ona aria matanyendete to nio matumite nginya hau uguo nginyite ingiaga aria mathuire ri ingiaga ciugo cia kwira andu no aria manyendete ri nio maheaga hinya ngahota guthii na mbere na rugendo uguo othe ni abata na ni ndimendete thengio muno na riu tukirikiriria mundu weko undu mwega ni acokagia ngatho hihi we kuma Ngai akurathima na wini ri nduri weciria undu wa gucokia ngatho uge ni gwika kiundu tu njokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo giki ahete ndire da corona kaundu ga gucokia ngatho no riu ni bangite ni tondu ni menyete ihinda ria Ngai no rega na ndirona ihinda riu tari rikinyu ya gucokeria Ngai ngatho nikio mweri 28 ni Sunday no ino haha thaa ici ndada munyite inyuothe ugeni mwena wa ACK Bahati hana Nairobi ti Naikuru mugoka inyuothe tucokerie Ngai ngatho kuma thaa 8 nginya thinacara ya hwaini ACK Bahati kai muthoma na Jordan tuthoma ni ndathire kuu na Jordan akinjira nikuo athomaga ona karibu muno ugoka turathimanirio hamwe thengio ni ngoka na mundu gwitwo wa Meroni athomaga kuu ona Meroni tuthomaga nake kanitha imwe icambiki wakwa muno wa tabarire ino na ngitagwo Nancy Gathamuri ucio akoragwo kuu bado ona ucio ni ndimui no kandi gucera thengio muno na riu tukirikiriria ndungiaga andu ungigeithia andu eri uguo kana atatu ni tondu wa mathaa tondu tina ndagika imwe wambere ngigeithia aciari akwa na brother ciakwa ciharĩire na aciari ni nyendaga magwetwo na rĩtwa nigetha mundu akeigua harĩa eri muciari wakwa etagwo Mase Wangu ni njui ni arerorera na he ugita ngeriganirwo etagwo Benson Wambugu onake ni njui ni arerorera meko hihi nduraiga kuria mari ngakora hĩndĩ wiki alafu no nyende kugeithia brother ciakwa ci haria ri ndi group etagwo Team Favor acio ni andu manyitireire muno na wendo muingi ni ndi ma fans ma Facebook ni ndi ma fan maingi we hau ni njui we fan yakwa no nawe we ongerera Ngai ni amwendete na ndi mwendete inyuothe muthi na mbere kunyitirira uguo Ngai aturi amurathimite Pauline tukirikiriria he mundu ungikubatara na he mundu urakubatara ona ndagika ino kwi mundu utakwiriga ndawe kuria wathire ndari namba yaku ndo yangikuruta ku na kuri mundu ungi ningi ungienda umutaririe wega ACK Bahati iko na iga ni Bahati ya Nairobi ti ya Naikuru tondu ni kuri Bahati ya Naikuru matigakirurungane mathiete Naikuru Bahati ya Nairobi Eastlands na mundu ungienda gukuria ciuria kana kuri mundu ungienda gukuhurira thimu nigetha akwire ni ugeretie thie na mbere kana kuri mundu ungienda gukwandikira ka message hihi tungikunyitana na mbere ku ni ndi namba ya thimu nio 0717 917 549 nicokere 0717 917 549 thengio muno ni tondu wa gutucerera na ni no ngwirire Ngai agutongorie tondu Ngai niwe ukinyanagiria kioneki na kiroto kia mundu na ni njui ona Sunday takinyite Ngai akinyite mbere amen koguo ni njui ni gukagirira na andu ni magagukira event iyo ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiheo giki no na ithui aini na memerekia no tugaoka gukunyitirira Ngai akurathime muno na kanya kangi kangioneka hihi no ucoke guku ni no nyende muno gucoka ona mungijira ndikainuka ikikara haha thengio muno Ngai akurathime na andu a ACK kamageithia muno Sunday rucini no thaa 8 ni tugakorwo hamwe nawe ni kamageithia sawa thengio wiroreri ni twake na twacokia ngatho ni tondu waguo wetikira guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ ya gũkenga
Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tondũ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrerwo nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Afro nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ atũrehere thenema yake. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciehanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga Sunday edition. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũkwendete. Bye bye. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.